Nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya nĩkuo mwĩrĩ wa James Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 46 wonekanire thutha wa bamĩrĩ yake gũkorwo ĩkĩmwetha kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Kũringana na mamawe Simon Wanjohi Kariu, Macharia orire mũthĩ wa Jumamothi thutha wake kũhũrwo thimũ nĩ andũ matoĩkaine makĩenda macemanie mwena wa ngurubani, nake akĩoya nduthi ya mũratawe agĩthiĩ gũcemania nao atekũmenya ũcio nĩguo warĩ mũthenya wake wa mũthia. Twageria gũtureci ũhoro wa bikibiki ĩrathiĩ tũkaga njĩra. Gũkũ thibitarĩ twoka twerwo arehirwo nĩ andũ a wendi mwega kwĩ mathaa kenda cia ũtukũ na agĩthondekwo agĩkwo first aid na harĩa tuĩkire wa gũtwario nĩ mwĩrĩ makĩria agĩtuĩka wa gũtwarwo thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Macharia arakoretwo arĩkia mathomo make thukuru-inĩ wa NYS, ũrũgamĩri wa thibitarĩ ũkĩmenyithia bamĩrĩ yake atĩ atwario thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ atekwĩigua na arĩ na nguraro njũru nĩ andũ matoĩkaine na agĩcoka gũkua arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Akiuma nyũmba athire ena bikibiki arĩ nayo ona yarĩ njerũ bikibiki ĩyo, na arĩa acokire kuonekana kana kũrĩa arĩ thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa athondekirwo agĩcoka kũribao thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Ndokire ndarĩhirwo ena bikibiki. Bikibiki ya hijackirwo kũrĩa marĩ na yarĩkia kũhijackwo mwana ũcio akĩũra na akĩũra. Rĩu tũracokire kũigua nĩ oragĩtwo no oragwo nĩ kwagĩte njĩra. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrathingatithia kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ makorwo magĩikio ngono. Tũgũkĩte gũkũ Kĩmbĩmbĩ nĩgetha kĩhoto kĩa mwana witũ kĩoneke, tondũ twĩna ruo mũno nĩ tondũ wa mwana ũcio nĩ tũramwendete, na makĩria mbeũ njĩthĩ ona nĩ tondũ wa kũmahoera Ngai nĩgetha Ngai ithe witũ atuĩke wa kũmonekanĩra, nĩkĩo nĩ tũraigua ruo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.